Riria grafu y'ithabu ria COVID-19 guku bururi-ini yambiririe kwambatira, amwe aria mekorire makenyite ruthia ni arimi a macani magitigira guthingitha gwa sekta ya urimi wa macani kuona mawatho na mitaratara iria yagathikirwo niguo kwitana na murimu wa COVID-19 yahanire ta yaharagania miturire ya andu. Matuku ma mbere ma kwanirirwo kwa mawatho na mitaratara mieru ya mikarire riari ihinda ria gutukanirwo kuingi, no mo wa mawatho maria matumaga arimi a macani magitoro ni kugathikwo kwa mathaa ma curfew, kuona ni mari na hahu ya guthuka kwa magetha mao matakinyite thiini, kuona aingi ao ni mamenyerete gubanga raini nginya mathaa-ini ma utuku cienderio-ini cia macani metereire magetha mao magirwo niguo matwarwo ithĩi-inĩ. Uhoro uyu kuna ina murimu na murimu takwo ngiendwa ni mundu gwika undu tuthomete na twebanga muturire asa biacara ino yato ya manjani no uhoro cino mwega na njira nguvi andu maronaga tu mathaa maivo koguo ana ningithie kwambiria manjani makwa thaa igirire bu thaa igiri na nuthu thaa ithatu ngawa ketha nondu ngiia thaa 10 ni wera ikoragwo indende thaa 10 na nuthu ri bau koguo mundu akona bai na mathaa mengi. Na tondu thina ni mwarimu, kugathikwo kwa watho wa curfew ni gucenjetie mutaratara wa wendia wa macani kuma kuri murimi gicigo-ini kia ubunge kia Runyenjes kaunti ya Embu, kuona riu matiroya ihinda iraya ta hau kabere. Ugaruruku uria uhanikite niguo gutigirira thithino ya murimi wa macani ndinorira thi ni undu wa guthuka kwa magetha mao. Ni twaracimikire kurutha adjustment kana gucenjia mugurire wetu wa manjani na mwenderie, na uhoro ucio ni undu turonire twathoma kaundu kega wavo ni undu thaino nirutire arimi mutaratara wa kuguragirwa manjani na niguo gutigirira watho wa curfew ndunagararwo, makigeria kuonokia murimi wa macani ndakahatiririo gitengere-ini kia hathara. Mathaa ma gutwara magetha ma macani githĩi-inĩ ni macenjetio niguo gutigirira mihang'o yothe ni yarikirira cikihanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Manjani metu monthe thaa 11 kuthi thinacara igikinya mailakora mai maongania ni ngari makabira factory kuthiwa. Uguo ni kuonania arimi etu ni marambiria guketha manjani tene amwe kuma thaa 11 na nuthu kuthi thinacara ni undu mbae thaa 3 kwambira thaa 3 no turangania manjani thaa 3 cia irauko. Ani kuma kafi yambiriria ri undu ucio ndiona turaheirwo kumagira tene kana kumagira thaa 3 ndiona undu ucio wi mwega tondu riri ndiaramuka tene ona ndiratinda kunyua cai ngathii ngatonya manjani ri after thaa 3 ciathira ciakinya ri ngathii kibanda ngoka nganyua cai ciakwa na ndimurikio already wira wakwa kwa guketha. Riu na ivinda riri director cietu ni aicokeria ngatho nundu wa kaundu kau karaukire na thirikari ga corona tutige gukorwo tugicererwa ni mathaa. Undu ucio ni mwega nundu turona riu anani ngetheretwe twakwa turendua tene na ngaumira tene. Urimi wa macani ni umwe wa sekta iria inyitagirira thingo cia tonga wa bururi, na sekta ino ni imwe ya iria ihutitio makiri ihinda-ini riri, kuona murimu wa COVID-19 ni uhaguranitie riera ria kiwonjoria mabururi-ini maingi maria bururi wa Kenya ukoragwo ucetie mwihoko wao hari thoko ya nja niguo kwihanda hari wonjoria wa macani. Wanjiru Meta, Inooro TV.